Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Danieli 13 kamwari ka 1 nginya ga 9 ga 15 nginya ga 17 ga 19 nginya ka 30 na ka 33 nginya ka 62. Hĩndĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Babironi nĩ gwatũire mũthuri wetagwo Joakimu. Mũthuri ũcio nĩ ahikĩtie mũtumia wetagwo Susana mwarĩ wa Hilikia. Mũtumia ũcio arĩ mũthaka mũno na nĩ ahete Ngai gĩtĩo mũno. Aciari ake maarĩ andũ etĩkia mũno na nĩ marerete mũirĩtu ũcio wao kũringana na watho wa Musa. Joakimu nake arĩ gĩtonga kĩnene mũno na arĩ na mũgũnda mwega wa kũhurũkwo gũkuhĩ na nyũmba yake. Ayahudi arĩa angĩ macemanagia kũu tondũ nĩ mamũhete gĩtĩo mũno. Andũ mangĩendire gũtuithanio matwaraga ciira wao kwa Joakimu tondũ kaingĩ nĩ gwakoragwo na athuri erĩ a gũtua maciira. Na rĩrĩ, mwaka ũcio athuri erĩ nĩ mathurĩtwo a gũtuithania andũ. Athuri ta acio nĩo Mwathani arĩtie ũhoro wao akoiga atĩrĩ: waganu ũtonyete Babironi, ũgatonyio nĩ athuri na atuithania ciira marũgamĩte ta atongoria. Na rĩrĩ, thaa thita andũ marĩkia kumĩra wĩra, Susana nĩ athiaga gũceracera mũgũnda-inĩ ũcio wa mũthuriwe. Nao athuri acio erĩ nĩ mamuonaga mũthenya o mũthenya agĩthiĩ gũcera, nao makĩambĩrĩria kũmwĩrirĩria. Wendo ũcio wamaritirie o nginya magĩte gĩtaranio, makĩriganĩrwo nĩ kũhoya Ngai ona ũhoro wa mĩtugo mĩega. Kuma hau magĩthiĩ na mbere gweterera mweke mwega. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Susana agĩthiĩ o ta mũtugo arĩ na airĩtu erĩ arĩa mamũtungatagĩra, na nĩ mũthenya warĩte riũa mũno, nake nĩendaga gwĩthambĩra kũu mũgũnda-inĩ ũcio. Mũthenya ũcio gũtiarĩ mũndũ ũngĩ kũu o tiga athuri acio erĩ arĩa mamuoheirie mehithĩte. Koguo Susana agĩkĩra ndungata icio ciake cia airĩtu atĩrĩ, thiĩi mũndehere maguta ma kwĩhaka na mũhinge mĩrango mũira ndĩthambe. Airĩtu mathiĩ o ũguo-rĩ, athuri acio makiumĩra kũrĩa mehithĩte magĩteng'era kũrĩ Susana, makĩmwĩra atĩrĩ, tone, kĩhingo kĩa mũgũnda nĩ kĩhinge na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuona. Nĩ tũrakwenda, koguo gĩtĩkĩre tũkome nawe. Warega, ithuĩ nĩ tũkaruta ũira atĩ kũrĩ mwanake mũrarĩ nake, nĩkĩo ũraingatire ndungata ciaku cia airĩtu. Susana akĩhũmũka akiuga atĩrĩ, o ũrĩa ndĩka-rĩ, ndĩ hatĩka-inĩ. Ndetĩkĩra nĩ kuuga no ngoragwo nĩ ũndũ wa gũtharia. Ndarega ndihota kwĩhonokia harĩ inyuĩ. No rĩrĩ, nĩ kaba ngue moko-inĩ manyu itehĩtie handũ ha kũhĩtĩria Mwathani. Agĩcoka agĩkayũrũrũka na kayũ kanene o ta ũrĩa angĩahotire. Athuri acio erĩ nao makĩambĩrĩria kũmugĩrĩria, makĩmũigagĩrĩra igenyo. Ũmwe wao akĩhanyũka akĩhingũra kĩhingo. Andũ a mũciĩ maigua mbugĩrĩrio kũu mũgũnda-inĩ magĩteng'era kĩhingo-inĩ kĩa mwena makone kĩrĩa gĩakorerera Susana. Athuri marĩkia kũheana rũgano rwao, ndungata icio ikĩmaka mũno nĩ gũkorwo gũtiarĩ ũndũ ta ũcio waiguĩtwo igũrũ rĩa Susana mbere ĩyo. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire andũ nĩ magomanire mũciĩ kwa mũthuriwe Joakimu. Nao athuri arĩa erĩ magĩkinya kuo mehotorete biũ gũtwarithia na mbere mũbango wao mũũru wa kũũragithia Susana. Nao marĩ mbere ya mũingĩ wothe makiuga atĩrĩ, tũmanĩrai Susana mwarĩ wa Hilikia mũka wa Joakimu. Agĩtũmanĩrwo, nake agĩũka marehanĩte na aciari ake, ciana ciake na andũ ao othe. No andũ ao na arĩa angĩ othe mamuona
no kũrĩra marĩraga. Athuri arĩa makĩrũgama mbere ya mũingĩ makĩigĩrĩra moko mao igũrũ rĩa mũtwe wa Susana, nake Susana agĩtira maitho na igũrũ arĩ na maithori maingĩ amu nĩehokete Ngai. Athuri makiuga atĩrĩ, nĩ gũcera tũracerangaga ithuĩ erĩ kũu mũgũnda-inĩ, nake mũtumia ũyũ aroka arĩ na ndungata ciake igĩrĩ. Arahinga kĩhingo kĩa mũgũnda, aracoka araingata ndungata icio. Na rĩrĩ, mwanake ũrehithĩte arathiĩ kũrĩ we, arakoma nake. Tũrĩ o rũtere-inĩ rwa mũgũnda nĩ tũronire ũmaramari ũcio ũgĩkĩka. Tũrahanyũka na kũrĩo, na ona gũtuĩka nĩ tũramonire me hamwe, tũtinahota kũnyita mũndũ mũrũme ũcio, nĩ gũkorwo nĩ aratũkĩririe hinya. Arahingũra kĩhingo arora. No nĩ tũranyitire mũtumia ũyũ, tũramũria mũndũ mũrũme ũcio ararĩ ũ, ararega gũtwĩra. Ũcio nĩguo wĩira witũ. Tondũ athuri acio marĩ atongoria na atuithania a mũingĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩmetĩkia, na Susana agĩtuĩrwo kũũragwo. Susana nĩ arĩrire oigĩrĩirie mũno akiuga atĩrĩ, Ngai wa tene na tene, nĩ ũĩ maũndũ mothe marĩa mahithe na ũndũ o wothe mbere ya wĩkĩke. Nĩ ũĩ atĩ athuri aya nĩ maheana ũira wa maheni igũrũ rĩakwa. Rĩu ndagĩthiĩ gũkua ona itarĩ na wĩhia ona ũrĩkũ wa maũndũ macio mothe manjigĩrĩra. Mwathani nĩ aiguire kĩrĩro gĩake, na rĩrĩa oimagaragio akoragwo, Mwathani akĩarahũra Roho Mũtheru ũrĩa watũũraga thĩinĩ wa mwanake wetagwo Danieli. Nake Danieli akĩgũthũka akiuga atĩrĩ, niĩ ndirĩ na inyuĩ gĩkuũ-inĩ kĩa mũtumia ũyũ. Andũ othe maigua ũguo makĩmũhũgũkĩra makĩmũria atĩrĩ, ũrenda kuuga atĩa na ũhoro ũcio? Nake arũngiĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ agĩcokia atĩrĩ, andũ a Isiraeli, kaĩ mũrĩ akĩĩgu atĩa? Nĩguo mũtuire mwarĩ wa Isiraeli mũtamũthikĩrĩirie na mũkehe thĩna wa gũcaria ũma harĩ ũrĩ. Cokiai ciira ũyũ riko, amu athuri acio maheanĩte ũira wa maheni igũrũ rĩake. Koguo andũ othe magĩgĩcoka na ihenya o harĩa ciira watuĩrĩirwo. Athuri magĩkĩra Danieli atĩrĩ, ũka wĩikarĩre gĩtĩ hamwe na ithuĩ na ũtwĩre ũrĩa ũroiga, amu Ngai nĩ akũhete ũũgĩ ũrĩa ũkoragwo na athuri. Danieli agĩkĩmeera atĩrĩ, eheranĩriai athuri acio erĩ na mũreke ndĩmorie ciũria ũmwe kwa ũmwe. Marĩkia kũmamũrania, Danieli akiuga ũmwe wao arehwo mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkũrĩire mehia-inĩ na mehia ma wĩthĩ waku nĩ magũcokereire. Ũtuaga matua matarĩ na kĩhoto, ũgatuĩra arĩa matarĩ na mahĩtia na ũkarekereria arĩa marĩ na mahĩtia. Onakorwo Mwathani oigĩte, ndũkanoragithie mũndũ ũtarĩ na ihĩtia na mũndũ mũthingu. Rĩu-rĩ, tondũ nĩ ũronire mũtumia ũcio wega-rĩ, ta njĩra ũramonire makomete rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, rungu rwa mũringa. Nake Danieli akiuga atĩrĩ, nĩ wega, mahĩtia maku nĩ mathiũrũrũkĩirie mũtwe waku. Mũraika wa Mwathani nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ituĩro rĩaku kuma kũrĩ Ngai, na nĩ egũkũringa agũtinanie merĩ. Danieli agĩgĩathana atĩ mũthuri ũcio eherio, na atĩ ũrĩa ũngĩ arehwo mbere yake. Arehwo Danieli akiuga atĩrĩ, we ũrĩ maciaro ma Kaanani, no ti ma Juda. Ũthaka nĩ ũkũgucĩrĩirie, naguo waganu ũgakĩhĩtithia ngoro yaku. Ũguo nĩguo tũire wĩkaga na ciana cia airĩtu cia Isiraeli, amu nĩ iragwĩtigagĩra mũno na ikaremwo nĩ gwĩtiria. No haha, harĩ mwarĩ wa Juda ũtangĩrahotire kũmeria waganu waku. Rĩu-rĩ, ta njĩra ũramahahũrire rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, rungu rwa mũkũyũ.
Nake Danieli akiuga atĩrĩ, nĩ wega, ũrokũyũka ta maheni maku. Mũraika wa Ngai nĩagwetereire arĩ na rũhiũ rwa njora, agũkũyũkanie kerĩ, nĩguo amũrage inyuerĩ. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkiugĩrĩria na kayũ kanene, gĩkĩgoca Ngai ũrĩa ũhonokagia arĩa mamwehokaga. Gĩgĩcoka gĩgĩũkĩrĩra athuri acio erĩ, arĩa kumana na mĩario ya Danieli onanirie atĩ nĩ maheanĩte ũira wa maheni. Na kũringana na watho wa Musa, gĩkĩmatuĩra o ta ũrĩa nao matuĩrĩire mwarĩ wa ithe wao. Gĩkĩmoraga, nayo thakame ĩtarĩ na ihĩtia ĩkĩhonokio mũthenya ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo yumĩte thaburi 23 na icokia tũgũcokia ta ũũ. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Anjarahagia kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo cia maĩ marĩa mahehu wega. Aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Akandongoria na njĩra cia ũthingu, o ta ũrĩa eranĩire. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe nani. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe nani. Ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe nani. Wendo na ũtugi nocio igũtũra irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũra muoyo. Icokia. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma, ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Ndikenagio nĩ kuona mũndũ mwĩhia agĩkua, ngenaga nĩ kuona agĩtigana na mehia make nĩgetha atũre muoyo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 8:1-11. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene agĩcoka hekaru. Nao andũ othe magĩũka kuo, nake agĩikara thĩ akĩambĩrĩria kũmaruta. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arutani a watho na Afarisai makĩrehe mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia. Makĩmũtwara mbere ya mũingĩ wothe, makĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, mũtumia ũyũ anyitwo agĩtharia. Watho-inĩ Musa atwathirie atĩ mũtumia ta ũyũ ahũragwo na mahiga kinya agakua. Wee ũgũkiuga atĩa ũhoro-inĩ wake? Makiuga ũguo mendaga kũgeria Yesu maigue ũrĩa ekuga, nĩguo mone ũndũ wa kũmũthitanga naguo. Nowe akĩinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara gĩake. Rĩrĩa makĩrĩrĩirie kũmũria ũhoro ũcio, agĩĩtira akĩmeera atĩrĩ, ũrĩa wanyu ũtarĩ na wĩhia nĩambĩrĩrie kũmũikĩria ihiga. Agĩcoka akĩinamĩrĩra rĩngĩ
agĩthiĩ na mbere kwandĩka na kĩara gĩake hau thĩ. Nao maigua ũrĩa amerire, magĩthiĩra ũmwe ũmwe, mambĩrĩirie na arĩa akũrũ. Yesu agĩgĩtigwo wiki na mũtumia ũcio arũgamĩte o hau. Nake akĩinamũka akĩũria mũtumia ũcio atĩrĩ, mũtumia, mekũ? Hatirĩ ona ũmwe wa gũtuĩra? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, hatirĩ ona ũmwe. Yesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ona niĩ ndigũgũtuĩra, thiĩ na ndũgacoke kwĩhia rĩngĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtumia wetagwo Susana athitangĩirwo ũtharia nĩ athuri erĩ marĩ na mathugunda ma maheni. Susana agĩgĩkaĩra Ngai, nake Ngai agĩtũma kamwana kanini getagwo Danieli, karĩa gatuithanirie ciira ũcio na njĩra ya kĩhoto na ũma. Athuri acio maragia maheni, magĩgĩkaranga na mao. Yesu nake akĩreherwo mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia, na haha amũthitangi maragia ma. No Yesu akĩona ũhinga wao, akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia nĩaikie ihiga rĩa mbere. Moimagarire ũmwe kwa ũmwe, maconokete gĩconoko kĩnene gũkĩra kĩrĩa maconorithĩtie mũtumia ũcio nakĩo. Nĩ ũndũ wa ũhinga wao, magĩkĩaga kwĩgwatĩra iheo igĩrĩ iria Yesu aheire mũtumia mwĩhia: kĩheo gĩa tha na gĩa kũrekerwo mehia. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ta wĩrore ngoro yaku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia